Imbosi yanga itu igongona iri muoyo waotate kumuinela tuikopo Magiro le koenda agoti yonge kolia kirulia atua kola dima yonge alolokia uti yonge kolia kirulia ega imora dimi ta dimorenge ta dimira wira amoko mako inao egetomi Yago kenereruka Kaimura dimi Vira di magiro leo koenda Kaimura dimi Kadi morenge Ijembeza sialiro Sialima ke motuaruo Enjeliarito ina ujelelie uonga iyo ndadime iyo jarara milie akayako indadimira uira amoko mako inau engitomi yago kenereruka Di magiro le koenda inga imora tibi ida di moringi ile andari moende karakeri menjaku iwa muso de leria uke moiguerada ile akira dimo akitwe kanyina waru Tomi yago kenereruka iga imora dimi adi magiro le koenda iga imora dimi adi moringi Dani amboyo tini Idini kitei deiraya Kai komina ere baba kameno kanginya murata omode negu omode nyako ene kitei dairaya kai komina ere baba kameno kanginya murata omode negu omode nyako ogiginya na ndoya ike mato dikama igwe nyakinye agoli Shuri kyangu yaku Ijisumburu wa Daudi Igwira na mwadhani wako To ira dege tumumu baba Onye muru joke kuna Ijisumburu wa Daudi Igwira na mwadhani wako To ire dege tukumu baba Odia morungu ujoke kuona Ogiginya na ndoaya Ige mato dikama igwe Kinya kinye agoli Jegi shuri kangu yangu Sumuru wa Daudi Ejiwe adamu adani wako Ira dege tumumu baba Odia morungu njoke kuona Kogiginya na ndoaya Kemato dikama
kinye uli utiage shuli kyangu yaku kogiginya na ndoa ike matodi kama igwe kinye uli utiage shuli kyangu yaku Ngulugaine eko ngoyagya nenje sabali yetene kumuraga eko ngulugaine kaine tomaga yonisia ine gweto mauru simurere nyama ikira dimoge akwa waitini mundu uria wina keo kaiye gutuma tuike moyo keku nyanke kinyera ina nige neo imoromo ago akoa ndona yurure getwara nyama ile tia itagi ajera inyonisio kuiru igeto mauru inyoni ngora kuna igetwara koko kwire itia utagia ikina dimo yako ingaina wagere ira awe ngenda kogera iwatanike nginyire ina nige neo imuramo agako ndona yuru negetwara nyama ile tia itagi ajira ikira dimo yako kaino agere ira oyo ngenda kugera indi ukikinyire ina nige neo imuromo agako ndona yurure getwara kuku kwireretia hutagia ikirathimo giako mundu uria wina kio kaiye gutuma tuike mwihokeku kinya kikinyire ina nige nioi imuromo agakwa ndona yurure gitwara nyama ngwireretia utagie isigo iria sire ngoro-ini neire inya muno kuma wenda gukwira manini na andu kaigani gucokia nige na kwingwatia nie ugia tengai neroire waria thino tari yakwa kiria ndenda tonginyange nenda kuroraga nie ona tangaria nawe tigano arita menyete ide iria njega niriene tigano arita menyete ide iria njega niriene iruoro igekeragira ndamenya ati ni wathire awathire okeika kuki ona twana ni wageire rĩrĩa ngakinya kwa Ngai ihi nĩ ngacira rĩngĩ na marĩa njiragĩra gũkũ nyonaga tarĩ maiganu nĩnda kũroraga niĩ ona tangaria nawe tigano aritamenyete indo iria njega niriene tigano aritamenyete indo iria njega niriene Mukua Samson Idelia Regina Ibuku yanga iliwaga
Ngai mũrĩanĩria na nĩagakinyanĩria ciana wanganua maithe mao nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ tonie nyiki mwĩia nĩnda kũroraga niĩ ona tangarigia nawe igano arĩ itamenyete indo iria njega nĩiriene igano arĩ itamenyete indo iria njega nĩiriene iwe ndona ngũkwĩra nĩ ũrirũ ĩumagia mũndũ iũha nacio ng'ongo na ng'ongo igakinya nyora nginya kwa mwendoe Ikuyu na ndugu nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ endete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisa marĩa twekaga atũmaica tũthaka simbo atũmaga twandimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkaũi thĩinĩ wa njeni ngahorera ruo rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ kana njithi maitũ witũ nĩatũire andaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga atũmaica tũthaka simbo atũmaga twandimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkouti harĩa wautagia nĩo mama ngahorera niĩ tiarĩ kũheyonire tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigo tarĩ kwaĩri no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto atupia mũrĩro honju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo atũmaga twĩrirĩria ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkouti harĩa wautagia nĩo njeni ngahorera nĩ makũnorirwo tigũkũra moko taririkanaga ciranĩro anjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra mandĩrutaga mũndũ ũkombo-inĩ karĩu twaranĩrie mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo atũmaga twandimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkouti harĩa wautagia nĩo mama ngahorera kwĩmoragia thĩno karĩrĩku akĩmũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha agacoko ũtukũ na wamũrora mandarĩ onakĩ na ti akiri ataũthagĩra na
na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩno iguaga na geni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra nĩ wĩva ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩyo eanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩre na thamaki tũrigicĩirio ma nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũrathekania na gĩke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ ũiguaga mũrata agacoka nyũmba keigĩra nĩ wĩva ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩyo eanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩre na thamaki ndũkanatuĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmũoyagĩra waigua eka ũndũ arekire ũtanamuorota wĩrorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ indo cia Ngai tũgitagĩra indo ciaku no cikũnine ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcioreragia kwĩmoragia thĩno karĩrĩku mũkĩmũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha agacoko nduku na wamũrora mandarĩ onakĩ na ti akiri ataũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania na mĩno iguaga na geni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra nĩ wĩva ya Ngai ĩtũtũragia ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩyo eanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩre na thamaki ndani ya mitambo ndũkanatuĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmũoyagĩra waigua eka ũndũ arekire ũtanamuorota wĩyorote no gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũmũteithie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ wĩva ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciake na nĩyo eanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu tũceranagĩre na thamaki Haya, ikiwa ndani ya Mboyo TV kwĩra mĩroreri ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kabisa ndũkareke mũndũ ta wĩarĩre maithori nĩ ũrogĩa tarĩ mbũgũ mareagwo nĩ ruo rwa ngoro mũndũ tangĩhota kwĩhũrĩria tondũ cio gũtigagĩra Ngai nĩkĩo rĩonaga ta warumirwo tũrĩ ũndũ kĩambĩrĩrio thereme thĩna wathira ũngĩũkaingĩra nĩ wĩva ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria
ciothe ithuĩ twĩriragĩria cia kena nĩyo yanaga thikĩo kĩandũ kana kũhĩga imaete indo muoyo na mbia kaego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki Ngagĩkwĩra gũkũ nĩ kwa Mboyo TV kĩnandũkia ndeto tumesija twende sana rĩrĩa warĩ mwerũ wenagia ta mũcere na gwĩtwo mandamu cia kĩnyũrũri tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka ndaoire Ngai nĩgetha njũ icio tuĩke akwa kũmuoya rĩngĩ nĩgetha njũ ici tũikaranie tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Kajabi Ruth nakuona ndani ya mitambo twende sana mwendo wakwa Joyce mwendo wakwa ũrĩ kũraya korobi yaku ngũtue nguo ciakwa cia thĩiniĩ tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ tũmwana twa nduthi tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka John Giga kauga thakĩra baby come rwagathe wa Jerry ndaoire Ngai nĩgetha njũ icio tuĩke wakwa kũmuoya rĩngĩ nĩgetha njũ ici tũikaranie tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka wanũranĩra na ndũkakũrĩre kariko ndikwenda mũirĩtu mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Regina Gachuma nakuona mama Dorcas Cheroge Eva Steve mabakũranĩra na ndũkakũrĩre kariko ndikwenda mũirĩtu mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkuoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Iruse nĩwendete raĩ Iruse nĩwendete raĩ maĩtia nĩ gũtũra camba Iruse ndũtigaĩra camba tũthiĩ Nairobi Iruse ndũtigaĩra camba tũthiĩ Nairobi Iruse ndũire kũhoyagĩra kuma rĩrĩa watũire Zambia na warĩkia kuma Germany wariganĩrwo nĩ niĩ na warĩkia kuma Germany bakĩgĩa na mwendwa ũngĩ haya yes ndani sana kagicokerega tha mwĩroreri wa Mboyo TV nĩguo kĩnyitanĩte na ithuĩ akĩrĩ mũthenya wa Wednesday nĩ Woman Crush Wednesday gĩtabarĩra rĩrĩa tũgĩkũrehagĩra njega mũno na ikĩrĩ yani tukiuga nĩ njega ĩhorerete wega ta wega tukitaka mũgithi wa one man na twĩna mũndũ ũgwĩtwo egwete yes oithaka wa Jeni nĩ woka yes nĩ wagire gwa gũthiĩ ndakinya nĩ nyagire gwa gũthiĩ
yes Njuke guku. Kuma kwirigana. Ni kuma kwirigana no kwega. Ni Christmas yona kodero ne katari Christmas. No tukunganga na wedu wa Ngai. Atiriri thiguku ya kwirahanaga ati tono ambirie kuingira maundu-ini ma Christmas tutikinyite hau ndigukuriti uguo ngubite gukugeithia riu thiguku ya kwirahanaga ati kwaria muno tutige kwaria muno niki andu matararia muno andu matiraria muno Christmas marenda kuhorera mahorere uguo Ngai nitukiuge Ngai no akirio mwihokeku Ngai ni mwihokeku gakiona andu magithite na mbere kuingira muno mitambo-ini guku ni kwa Mbeyu TV kinando kiereto gakiona Wambui wa Katrina akiwa ndani sana wa Jane My Request as usual Queen Jane tukithitio guo mwasi wa witeithia agakiuga akiri ndani sana Dorokasi Njoroge tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka yes ndani sana Purity K she DJ Mobi tuthakirwo ni aroka Mobi no kinya aroka ndani ya mitambo sana ngakwirora Muriri wa Mbeyu TV hau mwana wa comment rugora na batugikirite hau ni ya moyo wa ithaka wa Jeni ukikorwo kiri na kanyamu rusha kitu hapo usikue na makoro usikue na mahats nigetha tugikorwo tukisupport ijabeno jithituga ni ijaba ya rurire nigetha tugakorwo tugisupport noguo na thiguku no akiugira gitwira mwena wayo thiguku yumite kuma tukwena tukuororo ya thiguku yo kihinde-ini gia kirithi mathi goroko mikirie namba ya hau namba ni 0742283836 Goroki kishokera namba yo legi ni 0742283346 anagoku ni kwa Mbeyu TV kinandikira gutwoti tushokereirie rwimbo-ini uguo na ukorwo gikia request yaku ukorwo kiendetheria mundu thiguku ya mwaka mweru njega Meli Willis gakuona kwa thini Peter Nice Mathenge Alex githi muonete uguo wega ta wega Eunice Kingori na kuona mama uko side gani umenyamaza sana yes kwa tuthite gucokereirie rwimbo-ini kabisa sana kamwira njokereirie he andu ingienda gutambura muno Samuel Kamwana Mwangi ni mbuatha yakwa eno emundu retwo John Gingi arajira etune muno Merikesh arajira mukua Samso arajira kwa muno Regina ndirona andu meku aingĩ ona Jacinta wa Irimori ndirona akiuga akiri kuo ndani sana nongi ndirona guku Purity Cash ona kiarauga ndikani kana ni Purity arauga kiondo kiu ni kiana maguthoma arauga etheinie muno augire gocithie na ithuĩ na maritwa guku kabisa niyo twekete twathiite kirathi hena moni K wagatanga ona kiarauga endani sana Wambui Katrina request yaku no nginya ndimithake ucio ndete nyimbo cia Queen Jane John Gingi andu no mathie mbere na kushare Kajinito Mbarikiwa Mary Keshi ngakimwona na ni ndina request imwe by the way negera ni ndirenda riri Ngai mwega wa Kirinyaga ri Ngai mwega no nginya rukite uguo ni atugukorwo twagikena muno tugucoka tugucokererie comments ni Muriri wa Mbeyu TV gakirado gaikorwo githikuraya ni amuru wimbo guku ni tu tutigukorwo tugigutigithiria rwimbo twarakeire mwaka mweru nagaikurikania hapo chini iko namba rusha kitu nani wacha makoro haya twende sana Ngai mwega butangeli waita wamukiri makana mandoiro Ngai uri mbere tutingi otunithu wenenyaga twakuhoya ituoyaga tukonana tuiguaga kuma ngongu kinya kari matura ĩndĩyo korona ĩthiĩte wenenyaga twakuhoya Regina Gachuma Williams unasikia mama Mathenge Alex anasema my song nituoyaga wendani na gĩtĩo atha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi wenenyaga twakuhoya ikamatimu turuagĩra tonga nyamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi wenenyaga
nyaga twakuoya ini mwene nyaga twakuoya. Karo Gitau nakuona sana, huyo msanii ako juu. Rose Kiwara Ngai mwega webutangeri waita wamokeri makana matoyo Ngai uri mbere tutingi hotonilu mwene nyaga twakuoya ini tuoyaga wendani na gitio atha nyingi cia ndaruriri uiguano wa Gikuyu na Mumbi mwene nyaga twakuoya ini mwene nyaga twakuoya. Hydro Morege ako wapi? Ruth Jeremy haya Ngai wopire mundu wa githagarago ikiondokaga kuriwe oruzine omuthenya na bata mweru na rigwa rikindi mbere yaku Jehova kioya muno kugia ndugu nawe nigetha baba uthirwo ni muturire. haya Naoya tuo gutwika murata waku niguo ndarwara kamenya tino ndiona ndigiona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndina matĩ ndikauka. Karo Gitau Rose Kiwara Midwiris twende sana. Imandĩko maku moigaga atĩ ndũgeragio no mũrata guo Gibeoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra koraime nĩkũmenya atĩ Ngai ũrĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota ona niĩ baba no nyende ngoragwo haya naoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara kamenya atĩ no ndĩona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndigauka. Magi Mwangi anasema play for us one song please, inakuja sana. Haya Daudi wa muyukirie rũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ wanamwĩka wĩra nginya andũ makagega anakũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwayũaga mũno mũno kũmũigua nĩwayũaga kũmũrekera na ihenya. haya Naoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩona ingĩona riũa rĩkĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndigauka. haya Karo tunakula wimbo mama. Kairĩtu ga seven Negoka o ĩmaingĩ kwĩ mami mĩtugo ĩrĩa kenayo ngarenda njowo maica ngarenda njowo maica yule andũ aitũ. PK Wanyoike anakuona sana ndani ya mitambo. Anasema moja ya karaoke wa Kiaro Taraji Kairĩtu Negoka. ga seven Haya o ĩmaingĩ gwĩ cũcũ mbica irĩ akaranyonia nĩ mbica ciakwa ngoma nĩ mbica ciakwa ngoma kwa waing'a. haya ndani ya Moyo TV. Kairĩtu ga seven nĩkoĩ gwĩtia ngũkũ kaiga kũre ngũkũ Wewe na ngerwo ndige ũrimũ na ngerwo ndige ũrimũ
rĩkia cukuru no tigane na arũme arũme nĩ arũmani arũme nĩ arũmani na nĩenda njerũ haya ikiambĩrĩria maiyendo ũkĩnjĩra tũire ũnyendete ũkĩnjĩra ngĩgagwĩtĩkĩra turinde ũkandeti daũni ũkĩnjĩra ngĩgagwĩtĩkĩra turinde ũkandeti daũni nĩngwendete nowe ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩkoma itakuonete kaĩ mwendo ndarigagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori twende sana na ukiona namba hapo chini ikiakanya mbona ni wewe ikumisaga ngoka gũgũcaria ũkaiga njũka wa gũgũtuĩria korwo niĩ oi ndikwendete irĩndĩ mwendo ingĩkũmici irĩndĩ mwendo ingĩkũmici nĩngwendete nawe ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩkoma itakuonete kaĩ mwendo ndaringagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩitĩrĩria maithori wewe ati ukiite lilia yani igoro ndĩmo tita matumanu haya agũtirĩ ũngĩhota gũtonya wewe akwendire ngĩkũrũmĩrĩra icui ngekĩrage thahabu icui ngekĩrage thahabu nĩngwendete nowe ndũmenyaga nĩkĩo ndingĩkoma itakuonete kaĩ mwendo ndaringagwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ngĩita maithori Roske wana na kuona ndani ya mitambo kakiuga ukiri ndani sana waboi naweka kuona na oraka okete pio haya karo gitao kakuona na waroga withini sana Purity Cash uko ndani sana na kakwira mweledi wa Ambayo TV iko namba 0742283346 ikiakanya moto nyiterereja bayarulire haya kewa tumuturaga marua anikuona ndirenda kuona haya ukathomera mbica yaku mwanake ukanjĩra nĩũrenda tũikaranie woi inagũtũmĩra ndikeiwa wanja Makibi James na Simon na Mburu Tony Ndemethio na Kimi wa Yunewe Nimurane kinywa wa thingiro haya Makwandikire niguo magũkaniewe waboi haya Kiunjiraga waiguaga nyimbo ciakwa Ithaka mũgithi ũgũka kĩongo haya Ukajira mwanake ningĩgwĩkĩra Ũrĩndĩ ũkĩrĩte tũire wewe Itagũtũmĩra ndikeiwa wanja haya Makibi James na Simon na Mburu moto sana Tony Ndemethio na Kimi wa Yunewe Makibi James na Simon na Mburu Makwandĩkire nĩguo magũkaniewe kanyoa wewe Regina kanyoa sana tuliete wega kwa Ambayo TV Ekaniseke waku uikare Koro wendo waku nĩũcio ndikwenda Nocio agũthũkia mũndũ wakiri Nĩwetha one kamweke mũiye mbeca Nakisi mwaki gũthũngũthania mũndũ Kĩrĩro kĩa maeni Mawara maingĩ ta
kenywa njoi haya karite ikuana ndonyonaga ikarire gatheu gakaibiria ugathathaya gekiara gya kuguru magatunaga ikai wakaika maitho ugakamumunyania oithite rutacatie kaiuga wakuro wambui akoga mundu ucio agathie uthoni wake ni wetirwo uthoni nitugathie wambui tutakuja sana Madenge urua kukanise ndosaguraga ndukinya to mwana ni wenagia ikaria ona kena mbeca ni mwenana wakang'ang'aria na mitwa yorongo bado yura kioko gatingimenya gikaia mbia ni mawara yeah akiri kwa Mboyo TV emekirokite kia ndege ing'eni kiuga kena naende mwaria nayo akogerio kimira nĩeka wega ndunaguo mũchuku agakagũro amĩathanĩirie kanua akana gakanyoni ũkĩmĩũra kici rũcinĩ ahoyaga tigiti nĩ mawara haya wanjo sumeingia moto sana Madenge Alex shomora baba ikorosongi nĩ mũrimũ ukituraga bitari kondo songi bakoana kairi muriria kanyamugi kondo songi bakoana kairi muriria kanyamugi nakwambia namba iko hapo chini ikiakanyamo wewe ratwirorera rusha kakitu hapo support kijana ona gutwika ndire ndona ukakweru iguana sokageria maegatho tondu nimo magutheuraga sokageria maegatho tondu nimo magutheuraga waboi onayo ici ti munyakeri igukoroka niketaragira yona mukwa umuningitiga anayo na igoro gitiga nina mbere kuririkanitie gukuni kwa Mboyo TV kinarukia nito kena mwaithaka wa Jeni urata wakwa mirimo ndukarakare andu ni uratuonire twina wangari arangorire buroti uraikonia aranjira ni araigua guoya tũinũkanie mama irio ndũ ndĩmwĩrĩte ona wanjeni nĩ mũira wakwa tondũ nĩ ndiaragia nongi tondũ nĩ ndiaragia nongi Regina haya Regina leo huko ageithiria mukua Regina umesikia hiyo Boni EM sema kali sana ndukauge nyawi ititwaranaga na mbia haya ngithire nyau nake wangarĩti mbia ithuĩ tũrĩ andũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka otonaga mĩri nĩ ngwendete nĩguo twĩ nawe ndirĩ ũndũ ũkĩnyendaga haya iwe nĩwe tũirio twakwa twa ngoro nĩguo iwe nĩwe tũirio twakwa twa ngoro Madenge Alex agetia uthoni wa Dagwa Okuo Samso akauga ni favorite ni wa muthakira haya ndireke twambe tũtige icio cia kũi ũnjĩre kĩrĩa ingĩenda kũrĩ Wangari ũnjĩre kĩrĩa ingĩenda kũrĩ Wangari Wangari ti mũthaka kũrĩ we haya ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ono ngĩtiga ndingĩaria nake ono ngĩtiga
tiga digariana ke Regina Gachuma kuna dini wa mitambo santi mama Maidi adore bagyo negete Eketwa betu tige usoganira Koto naga meri neko endete haya Indi nawe niliondoke nyenda gai Indi nawe niliondoke nyenda gai Kadide muonete kukwamba yo TV Ekirodi na mbele kukoro wiki tia request yako kukuni kwamba yo TV kinadokea deto Kiona tabi kit arakiuga akirindani sana Mokuo Samson Roski Wara Madenge Alex Wabo Eunice Kimori Mwakati mwingiri choguo Nawe mwino lili watu irorera Kwira na mbere uthio ukoreri na mbere ushite ugaikiria andu aria mukiri nao na aratakuritha makoro makirorera matika hetukwo ni mwago uyu wa waithaka wa jeni kaithira mbere kuririkanitie hau kianda hakiri na namba niyo 0742283346 korwo gikiria waithaka kendo matugikorwo tuki ambatiria jabeno ya ruri twende kazi Iwango mutirima wakwa Iwarakara tondo wa muko Naso aigerera ciande Yuene gutuona kowewe mureu haya Tukiaranĩria niĩ na wacuka Guide kumenya nĩ gutuona twakionwo yeah Igakũrakara nĩngũkumbũrĩra Ũrĩa ngũmwĩraga tũkĩaranĩria nake Ngũmũragia kana we no ahe hanini aya Ake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ Ake kũnjĩraga nĩ aragwĩtigĩra wewe shomora haya Itigakũrakara nĩngũkumbũrĩra Ũrĩa ngũmwĩraga tũkĩaranĩria nake Ngũmũragia kana no anyende hanini Nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ Nake kũnjĩraga nĩ aragwĩtigĩra Roski Wara nakuona sana haya Itigakũrakara nĩngũkumbũrĩra Mũici angĩyumbũra ndaũragwo mũno Gakungarũriĩ ndĩna cuka mwerũ Gakungarũriĩ ndĩna cuka mwerũ Yo yuma request ya mũndũ ehe na no akorwo ukimwikiria ani wa mwaura nake akiona akiuga akiri in sana Mukuo Samson arauga ndakureketie alio mitambo-ini Ndakandekie niguo Haya tũthake request ingĩ ehe aha ngakwira mwiroreri thiwe na mbere wikitie request yaku nigukorwo igithako haha imwe kwa imwe uthoni wa ndagwa ni gwititio Wamũmbeke kũririkania ũtheke na kũgoe Mathenge Alex Mami wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Wamũmbeke kũririkania ũtheke na kũgoe Mami wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe haya ndio kwa Ũndũ ũrĩa niĩ wakenirie iterĩgĩte kuona Rĩrĩa wetagwo nyaũndũ ũrokuagwo na mũkwa Ũndũ ũrĩa niĩ wakenirie iterĩgĩte kuona Rĩrĩa wetagwo nyaũndũ ũrokuagwo na mũkwa haya Mukuo Samson akawarudia hiyo stanza ya 3 yeni Athuri a rika rĩa Ndiso na Kamande na Jeni Taĩkia rũmwe gũtirĩ ũteinaga thenge haya Athuri a rika rĩa Ndiso na Kamande na Mũkua Taĩkia rũmwe gũtirĩ ũteinaga thenge Ũndũ ũrĩa niĩ wakenirie icerĩgĩte kuona Ũrĩa wetagwo nyaũ
kuagwo na mukwa Udoria nie wakenirie iterigite kuona Oya etawonya udolo kuagwo na mukwa Haya Inakanda siya tene Inagambere na kuna Nakanda siya tene Inagambere na kuna Udhoni wa dagwa Uria tuirigite nawe Udhoni wa dagwa Uria tuirigite nawe Haya Iko ndani Iko kitu Na ukiwa sana Tuekiva ugulile mwana ilia tige Ulia tondo niwele miro Aya Ureka malabu toi makuruta Ui Igutara ni wangu ile kirathi Ureka malabu toi makuruta Ui Igutara ni wangu ile kirathi Uredhua toyu bina muare niki Wakuona utea moene Uredhua toyu bina muare niki Wakuona utea moene Haya Ikavara itaka nginguria mauti Uiwega mutoka nengeruruma Nitakwendete no wendo arikia gukua Wana itumbi riakwa ritiriripea Nitakwendete no wendo arikia gukua Wana itumbi riakwa ritiriripea Uredhua toyu ina muare niki Wakuona uteaga mwene Uredhua toyu ina muare niki Wakuona uteaga mwene Hatuthiete owega Haya Gagikwira namba iko hapo chini Warathimwo ni mugambo ucio gaikia kindu Thua nani eguthoa thue Aya twende Iwari gisungi kia wendo witu nawe Ugitura wendo kingira mauti Wari gisungi kia wendo witu nawe Ugitura wendo kingira mauti Uredhua toyu ina muare niki Wakuona uteaga mwene Uredhua toyu ina muare niki Wakuona uteaga mwene Haya Kwira goko ni kwa Mboyo TV Kinado kia deto Kugira wanyina nduga kunyonde meku Ondona ya gukunya ni toko ondelia mbele ya nazitazia Delima menya Haya Tugu sirira mbele nyoero kendo nyieta Heni ogu Wanyina kunga kaora nguizia nyuitiga koge Nukaige niziko Mbamane mudhogo Dhania nyita wega Rumie wega Tugere misega ine Tuweke munyiti dhania wito Yani Haya Tuko ndani sana Kurogi kia request yako Hapo sawa Wanyina kunga kaora Nguizia nyuitiga koge Nukaige niziko Mbamane mudhogo Dhania nyita wega Haya Rumie wega Twene Tugere misega ine Tuweke munyiti dhania wito Neguo hau Mathenge Alex yarauga ndugatore gicungi chunga sana wewe Usitule kichungi Jumamothi werari othigũkũ ya njamu Abawanyoke muri akiuga niegũtaĩka ndĩ maigoya-inĩ Ogwetereire Abawanyua ndaĩkĩire ta kũmenya na ndiaririe Haya Regina Maya udiaririe Twende sana Abawanyuare thĩna tũtire maitho na igũrũ tũmuoe Autio andũ Tondũ ikinya riri norĩo makinyire na maitũ guo Ndani sana Kwa Mboyo TV Kinado kia neto Ikugira wanyina ndugakunywo nĩ mbĩkunya
Ondonda ya gukunya nitukuoneria mbere ta wega urumie wega tugere misege-ini tuike munyitithania witu Itaneo atene arata gutiari mbesa Taneo atene arata gutiari mbesa Pesa siyokire na mundu gwitoka izari Pesa siyokire na mundu gwitoka izari agitia Gitia pesa siyake arata Gitia pesa siyake arata Pesa itano ka arata kaidi mwile Pesa itano ka arata kaidi mwile Polisi yakora anagio kona nasube Polisi yakora anagio kona nasube Besa Besa sianato mainge mamenane Besa sianato mainge mamenane Oh yeah. So the guitar, oh wega. Takejera wega wali ukiriko Haya. Takejera wega wali ukiriko Anawasi ona alatana mandeuru Anawasi aga alatana mandeuru Siokire godoki asiombe siangai Siokire godoki asiombe siangai Nema. Mayao. Ake mathiaga ugo-inĩ kũragũrĩrwo agetio mbeca na ngũkũ akĩragũrĩrwo Haya. acoka akerwo inũke nĩekuona mbeca acoka akerwo inũke nĩekuona mbeca nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ Haya. nĩ ciake ciokire gũthũkia thĩ John Gimbalenge Alex. Regina Gachuma. Ewoka Nairobi Pesa wathie Mombasa Pesa cianato mainge mamenane Pesa cianato mainge mamenane Wathie Murang'a Wathie Murang'a Pesa oka Nairobi Pesa cianato mainge mamenane Pesa cianato mainge mamenane Haya. Shiana toma igema menane. Hapo sawa, cheza mombi. Purity Kishi. Itindo yako Tumesikia mama. Yeni uguo. Rukite guka wega ta wega. Karamuga kandie beja karigei Patikire maru amaya ni marakara Ando dige kenda kuono Kimana njirai Yeah. Kadangoro ya kwere ole wakarigei Ando dige kenda kuono Kimana njirai Kadangoro ya kwere ole wakarigei mama Ah. Sabimora Haya. Nigeithia DJ Spine. Onagwo runyanje kwire kinyama uai Kuria kayo twikte mbathi ciarekana u Niguo. Oragire andu anyu othe mari guthira marikia guthira nawe ukauga uri mukuo Oragire andu anyu othe mari guthira marikia guthira nawe ukauga uri mukuo mama Regina Gachuma kauga my favorite Purity Kichi Miriam Kiero umerudi hapa. Sawa sawa, twende sana. ateuga ruriku Acio Daneti ya rwimbo auga atiriri rwimbo ruu ni favorite yake. We Regina unatudanganya wewe. Onagwo runyanje kwire kinyama uai Haya. Korio kutugite mbathi ciarekana u Wikigithira nawe tata ni mukui Wikigithira nake tata ni mukuo Niguo. Oragire andu anyu othe mari guthira marikia guthira nayo kaiga uri mukuo Dave Karoki tuning from Mombasa County 001 tuko pamoja. Salimia watu wa Mombasa. Purity. Ndoya karamuga kani meja karigei Haya. Patikire maru amaya ni marakara
tondu ndingĩkenda kuona kimana njĩra kana ngoro yaku ĩkwĩre ũrĩ wa karigĩ tondu ndingĩkenda kuona kimana njĩra kana ngoro yaku ĩkwĩre ũrĩ wa karigĩ mama. Mwiroreri wa Mboyo TV gikikwira guku ni kwa Mboyo TV kinado kia ndeto kuria twikire na mundu ogwitwo wa ithaka wa Jeni na kiri mugithi kana mugithi wa one man kiri muthenya wa Wednesday kuria wiki request yaku guku kwa Mboyo TV kinado kia tunagetha tukorwo ugithakirwo imwe kwa imwe kuma guku mitambo ine itu kiona doria mathite na mbere kuingira guku gakiona Miriam Kiero akakiuga Purity niko ndani Dave Karoki gagikuona wega Purity Kiesh akiona ukire thiini wa mitambo na mwiroreri ratwirora gakwira hapo chini hapo kwa comments akiri na namba ya waithaka wa Jane ugigira na corona kido warathimo ne rwimbo ru warathimo ne thauti iyo itago ni tiria ya nyamindigi igikiruta nyoka kuria bango-ini ndino wathite kwa kamenya no irutwo na indo icio anyway ugikorwo ugikimuikiria kanyamu hau guku kwa Mboyo TV rero tukorwo tugiikiria ndagika 1 2 3 istakinyete 2 itha tukorwo tugikirwo na wabuikatirire na wena wachererwo uretia uthoni wa ndago na twakorwo tukikirwo thaka gakwira ndugakorwo ugikinyaga maraya ni amu niturashokereria kahinda gatari choho. Ukale umwendo aniyo wetu tieregaine Nyamate ire manene ni na ngono mwingi Egune kigetumire we wage kunyenda ai Ithita kana kwimahetia ndakuheteirie Muka wake mandi Nito ya moko iguru Onoke nunga gokoro ne wadunya karo Yokerie me Eonda kugurire tondo mbisa Ewage ikirie kioro Tarekia kwa na muthuri Nairobi Akimenya Witaga tuirio twega Ena gakena Akijita tuirio twega Mwiroreri wa Mboyo TV cirikuhia ithire tene ekuria ugire na ni ndekitie gukinya guko kwa Mboyo TV o wega ta wega nigetha ngoro ngikuihurira ngagoro ino ya Mboyo TV o wa mwambiririo thinashara cia rucini nginyagia thaa 2 cia kiroko nitanagira na nie munio wa Kinyanjui tukahiuka magatheti-ini tukarora uria bururi uraire oro ndomwe na gukumenyithia o wega ta wega na guguthagathaga ni tondu wa muthenya uria uri mbere yaku Oke kuhitukwo ni tafarire eno. Thengio. Remwe tuhinyiririkanya Kinya goroshito kainama Meri iria magoroshito Maikara magikaida Nodavoma kiugoke gai Goro ya kwanege agahinya Kamenya tiona kwaritoha Joida fuine na mwene hinya Waifurahi munego bushero kanda Sara tuike nina wadorele Wahanda migo kubogemi Nanima gai aikaraga rogosho ndero andu wake nitanagira na ithui omuthenya wa kiumia cihanda inya cia kiroko nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ tũkũrehera tabarĩra ya Rekei tuoshe ũgĩtelefoni ni Shiro Digitali Nani makachita MC Peter Nice Nani DJ Carl Kenya Kigosha PT
kuraya nĩ Ngai ũtũrathimĩte tumĩte kuraya nĩ Ngai ũtũiguĩire tha ũtanamba kwaria ũru wa irathimo ciakwa amũtuĩrie wega kũrĩa Ngai andutĩte. Wĩ mwega we ũrathimagwo nĩ nyĩmbo ciakwa. Njĩtagwo Mwangi Zakayo, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, na ndoka gũkwĩra rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwerũ mũno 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 mũno. Na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ nĩgetha rũtuĩke rũgambi rwaku kana skiza tune ya thimũ yaku, ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa wandĩkagĩra message, ũthiĩ wandĩke kiugo skiza, wanjĩtie na capital S, wĩkĩre space, wandĩke namba ici 53 59 897 53 59 897 ũgatũma kũrĩ 811 nĩ ũkwamũkĩra rũgambi rũrũ rũtuĩke nĩruo rũgambi rwa thimũ yaku, nake Ngai nĩegũkũrathima na ndũkanariganĩrwo. Tumĩte kũraya nĩ Ngai ũtũrathimĩte, tumĩte kũraya ona nĩ njũĩ umĩte kũraya. God bless you. Kwaria kwira noyo nĩ ahoya ngoma tondũ anga matiĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimanaga ngarigwo nĩ kuma rĩ kũmatiria kũrathimana. Tumĩte kũraya nĩ Ngai ũtũrathimĩte tumĩte kũraya nĩ Ngai ũtũiguĩire tha ũtanamba kwaria ũru wa irathimo ciakwa amũtuĩrie wega kũrĩa Ngai andutĩte. Teire manene ni na ngona maingi Egune kinya tumire we wage kunyenda ai Nithikakana kwi mahetia ndakuhĩtĩirie Muka wake mani nĩndoya moko igũrũ Onoke nunga gũkũrũ nĩ wandunya karo Yokerie me Eho ndakũgũrĩire tondũ mbita Nĩwagĩikirie kĩoro Ndarĩkia kwao na mũthuri Akimenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. Brakim Shelters Limited. Ithuĩ Jorua a Property Management. Ithuĩ tũkũmanĩnjagĩra indo ciaku na njĩra njagĩrĩru. Oho no twendagia na kũgũra mĩgũnda kana broti. No tũkoragwo tũkĩheana mataro megiĩ property management. Ningĩ no twĩkaga interior na exterior decoration. Twĩna motungata ma security guard services na CCTV installation o ũndũ ũmwe na maintenance ya CCTV. No tũcererwo wabici citũ Kahawa West, Bima Road, Secrets Building, hakuhĩ na Club Quest, ofici namba G2. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0796 296 396 nĩyo 0796 296 396. Brakim Shelters Limited. Fast, efficient and reliable services. Mwiroreri wa Mbuyu TV cirikuhia itire tene ekuria ugire na ni ndendeketie gukinya guko kwa Mbuyu TV o wega ta wega nigetha ngoro ngikuihurira ngagoro ino ya Mbuyu TV o wa mwambiririo thinashara cia rucini nginyagia thaa 2 cia kiroko nitanagira na nie munio wa Kinyanjui tukahiuka magatheti-ini tukarora uria bururi uraire oro ndomwe na gukumenyithia o wega ta wega na guguthagathaga ni tondu wa muthenya uria uri mbere yaku ndukekuhitukwo ni tabarĩra ĩno. Thengio. Tumĩte kũraya nĩ Ngai ũtũrathimĩte tumĩte kũraya nĩ Ngai ũtũiguĩire tha ũtanamba kwaria ũru wa irathimo ciakwa amũtuĩrie wega kũrĩa Ngai andutĩte. Wĩ mwega we ũrathimagwo nĩ nyĩmbo ciakwa. Njĩtagwo Mwangi Zakayo, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, na ndoka gũkwĩra rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwakwa rwerũ mũno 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 mũno. Na ũngĩenda rwĩmbo rũrũ nĩgetha rũtuĩke rũgambi rwaku
kana skiza tune ya thimu yaku uguthie thiini wa thimu yaku haria wandikagira message uthie wandike kiugo skiza wajetie na capital S wikire space wandike namba ici 53 59 897 53 59 897 ugatuma kuri 811 ni ukwamukira rugambi ruru rutuike niruo rugambi rwa thimu yaku nake Ngai ni agukurathima na ndukanariganirwo tumite kuraya ni Ngai uturathimite tumite kuraya ona ene je umite kuraya. God bless you. Kwaria kwira noyo ni ahoya ngoma twaga matieteketie Ngai ni arathimanaga karigwo ne kuma riko majiria kurathimana tumete kuraya ni Ngai uturathimete tumete kuraya ni Ngai utuiweire tha utanamba kwaria ũru irathimo ciakwa amũturie wega kũrĩa Ngai arutĩte. Mwiroreri wa Mbuyu TV cirikuhia itiri tene ekuria ugire na ni ndendeketie gukinya guku kwa Mbuyu TV o wega ta wega nigetha ngoro ngikuihurira ngagoro ino ya Mbuyu TV o wa mwambiririo thinashara cia rucini nginyagia thaa 2 cia kiroko nyitanagira na nie munio wa Kinyanjui tukahiuka magatheti-ini tukarora uria bũrũri ũraire oro ũndũ ũmwe na gũkũmenyithia o wega ta wega na gũgũthagathaga nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa ũrĩ mbere yaku ndũkekũhĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno. Thengio. Remwe nituhinyiririkanya hinya goroshito kainama meri iria magoroshito maikara magikaiga no davoma kigo kyagai goro yakwa nigiaga hinya kamenya tiona kwaritoha joida fuine ina mwene hinya waifurahimu nego gushiarokana sara tuke nina wadogere wana nego kubogemi nanima Ngai aikaraga rũgocũ-inĩ rwa andũ ake nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũrehera tabarĩra ya Rekei tuoshe ũgĩtarabwo nĩ niĩ Shiro Digitali nani makajita MC Vitanice nanie DJ Carl Kenya Kigosha PTs. Yes mwiroreri wa Mbuyu TV tugakorwo tugicokereirie guku ni kwa Mbuyu TV kina ndukiare tugicokereirie gathano yo thitina mbere gwikirania na ithu haha ni online on air na tukirina mundu gwitagwo Waithaka wa Jeni. Yes tumerudi na gwendaga riri ukorwo kikigeithia andu eri atatu aria arataku ake aria makiri mitambo-ini ndina taiki no thiende magereire at least one by one umwe uguo ni ndirona Merkesh onake emitambo-ini muno ajade mutharikire irima inene ya Salim Young ni ndirona Eva Steve nake emitambo-ini muno kau ni kaminji riri ni kaminji gathoma mohoro maundu mau tuthi na mbere niki utarakiri tuthie na mbere maundu maria wambia ri nimo maragiria ndikie tigiagia muno aya githia ngieri hitukaneri ndina mundu ungi uretwo Eunice ndina Win boy
Yes. Ari okuria Kamuru. Kabisa. Ndina Bithe. Ari okuria Kamuru. Dio kani araigua ria ndiraiga ii. Bithe. Acio maragia gitu. Abai. Nene makuragia kuria Musere. Kabisa sana mwirore wa Mbuyu TV kigushokeria gatho ni guthita mbere gwikirania na ithu guku ni kwa Mbuyu TV kinando kia ndeto akiri muka gai gwenda gwita kiundu yani waithaka wa jeni ni wetukire nake guku kwa Mbuyu TV korogikia comment yaku korogikia request yaku ndugo tuguthakira imwe kwa imwe guku kwa Mbuyu TV so poleni sana na gikoroga kikimaririkania atiriri haria thi hakiri na namba tugikirire ho na niyo tatamathomere namba iyo ikivugo mugwanja igire inyanya ithatu inya ithathatu ikuruta John Mwangi natiki kana ki ni ugaikia kindu Eva Steve arauga atiriri haha naigua uria turauga nie die na uru agitwira tugeithike Eva Steve nitwageithika muno na hena mundu wa gutha haha yes Purity Kichiga kuona muno mathenge Alex Keshi Yunes Peter na isikithide muonete kwa Mbuyu TV na ikorera ikoro ugithikuraya na muno turaikoro tugigicokereria na rwimbo isha ikuhe uguduka ikoro ikinyaga maraya thite na mbere uguo gukirorera imwe kwa imwe gakiona andu aria makiri guku nikahinda gakwa ikoro gikumenya we mwiroreri ukiri guku mitambo-ini John Giga kiuga Patrick Panjoa Wanjos na Eva Steve are watching with you. Asante sana baba na gaikwira John Giga rusha kakitu madadi mundu gidrakiona akiri guku gakiona agito Daniske Murio na akaugira akakuga thakirwo Jui Yaja we aretia o Jui Yaja niyo arenda gukorwo gikiro producer wacha hiyo maneno ate Jui Yaja arenda Jui Yaja mundu uyu ri Dio kana neyo akoragwo nayo anyway dina ugondo yes aragwa akorwo githakirwo Jui Yaja ni arakorwo agitie muno kanja biruthi ri akiuga gutire mundu special gutire akakiuga na ruo rukorwo ndugigiuka guku mitambo-ini mundu gitohaga Rukongo akiuga aratunyita wega kuma kuria mwena wa Murang'a County tuthiite o gukona kiona Teresa Kuria nake arakiuga akiri mitambo-ini Karo Gitao gakuona muno urakiuga nawe ukiri mitambo-ini hitukirie guo comment ni nyingi pio guku kwa Mbuyu TV gakiona comment ni nyingi pio eno ndu igenda kuria andu hende ya thiguku kana one mate ya cabaci ni kuhuna ngai no acio no aria mangika uguo ri ni amaraciarirwo muthenya ungi asa ndaikagia gicabaci muhuko ngithie tauni ngaria kahuna ngacoka ngagite date 26 ndathia gwetha aria ndate gicabaci wow no ukariganirwo ni ukahuta ndariganagirwo ni ngahuta na ndireke ngwire date 26 ndathia gwetha aria cabaci iyo ndiramike gikorwo irite ni muthigirima haria urakorirwo umitete kana ugakora Simba irahitukire irahitukira tekona no kaingi ndakoraga iritwo ni muthigiriri neona ngui ni honu ciari honu by the way ni ire ikiria mahindi baria muracimite we Pusha D Ruth Jeremy Kakimuna Benito Bentez Boni Monga Bruce Newton Charity Irongo DJ Asle arakiuga nake akiri guku thiini ndani ya mitambo generali akigakiuga Jackie Shimaina na kuona sana ndani ya mitambo DJ Lucky D mwarahori wa Martin habari gani rusha request yako PK Rozi Kiwara na wega kuona ukiri kuo thiini Associate Kechi Miri Wanjiro na neka muona mukiri guku thiini Miri Ngash Sonia gagikuona ukiri kuo baba Gian Queen Maina Nasty Mary Dabo Washuka Stephen gikuona nawe ukiri ndani sana Jack Morgan akiuga nake akiri kuo muno Jane Janet Muso MC Mahama Giffon nake akakiuga akiri ndani sana Joe Mariga gikuona ukiri kuona miorite muno baba tustafutane VG Mike akiuga akiri ndani sana Ann Mwangi Blessed Mike Shiko Chantel why ni kuri mundu urauga atiriri uguo ndauga uhoro wa gacabaci ri nitwahanana mwere mote ya tuchavachi nitwate ya tuchavachi na ndirakwira date 26 no riu ni gicagi
koja riu gugikia 25 ni ndararaga na nguo ndararaga riu na nguo iria ngurire kinya iratu twekaga uguo ni urakigurirwo gakuo keru uragurirwo gacati uragurirwo ringi tuthogithi tungi riu watwikiraga kana ringi ukerwo ndugekire riu kiria wekaga ri withambaga hwaini ucio ugacibanga hari uguo wari kigwithamba waikira uguo karumu gaku ri ukamba kwigeria ugaciruta ukona tutanegeria kiratu wega ugagicokia ni ndakomana kio ngai toro nonekaga riu thina ri ni ndekaga ati au ngai okay kirati ni ndekaga ati ni ono ni ndiamenya gwathiaga ate ni utuko ni ti ni ndekaga uguo no kiroko ndakora ndwikana mundu oka akajitiriria mai mundu ekaga uguo warotaga ugikaga ati ugakora nene ma ni wikiri ati ti kurota ni wikiri ati wagikira ati kana riri kaundu kagigiriri kana gatene ri ni mugithi twici twathia cia cukuru ri mukero rucio ni tugagithie kiria magai warotaga utigitwo ima ati mureto tugacemania thaa 11 warotaga utigitwo hindi iyo wokira ndungikoma ringi ndungikoma aya ndekite uguo hindi iyo twathie ndi niko twathiaga ona ndasetire thaa mbere ikimitwa twainaga thaa ga guoko turia twatene ndagasetire gigaikia mbere nigetha ona ndokira ngona ndona ni kuraihire muno ni kuraihire gutirakinya ndagasetire mbere ngigaikia mbere nigetha nyonage tegurakia tegurathi gukite uguo na ihenya Elija wa Jeni ne brother akuria mukuru arajira niko ndani sana purity arajira still waiting Mombi ni aroka Mombi anakuja Eva Steve akiuga California well represented kai kaithika watu wikire California anyway dina ugodo achio twikite kiria ndu ando ruta ta mundu gitwo munio ri no igua kwira kiundu guku ati anga Australia ngado ukarigwo kana haha kienda ri kwari na neo haha pipeline aya pipeline ri kai gwatu ikire ka kiria jetereiria andu metie request nikio wona tohoreirie uguo by the tweterere muikie request mwiroreri wa Mboyo TV niyo tugukorwo tugigika ati tugigithoma twiguko kinya thina so mutikamake ona no twambie kurugia mwaka thaa ici Ruiro jeshi iko tuned Ruiro ando marajira maina wa Ruiro ucio ni maina wa Ruiro arajira wako ndani sana ni atugeithĩrie jeshi yothe ya kuria mwena wa Ruiro na mwiroreri wa Mboyo TV gai kuririkania hapo chini iko namba 0742283346 korwo gikiria ajaba no wake igwa murori wakorwo ugigikia kinyamu kana kaido ni atugikorwo tugigisupport na tukinyitirira ajaba eno ya Ruri tukaikuria taranda taici tugestiga korwo cigikiurira akiciga kiona gathamuni na kindu ya kuria na cigoko mukuwa ne orire ndiramuona mukuo Samson mahali yuko kuja na mundu ndari gukuria thiiri ni Regina no uguo ndagukwira ndige kuria thii tuna mundu ndirona guku ri no Monique Kim ucio no we ndirona guku yekuoi ucio no we ndirona guku nioka Regina Regina ndeguthiete handu riri ciana itiku irugira ringi yo ri muoyo ngai no nginya stikerugire by the way ciana itiku irugira ringi no nginya guthakire ru mere atiriri mathina mbere maikitie request uguo tuthi tucokereire rwimbo-ini uguo kiundu kiho tume tumahurire rwimbo na riu meheherie we mwiroreri ukorwo ukiheheria gati riu twi haha nona kibuci-ini gitagwo kibuci nikio turenda riu guthi twaingirite uguo riu haha turathie nywe kabisa sana tukiina kangi naciarĩ gwitũ ndĩia kanyũmba-inĩ karuthiro nĩguo mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ tagatĩ-inĩ kairĩma kũndũ kwarĩ no reke abotige nĩ wathiaga kanitha warĩ wa Sunday hau njĩra Sunday school abotigane nayo tondu twaragia warĩ wa youth kwanja brigade
brigade ugerera twahura makinyari turunyo na gajabege itago Jared photograph ugibe onore ehura makinya kuria wasoka wasemania nayo haleluya. Anyway, muroreri wa Mbuyu TV, huko ni kwa Mbuyu TV kinadokero ndio kwa tukicokereria rwimbo-ini wakati huu. Rusha kitu hapo chini twende sana. Haya bas, anasema Rune Rwegane Eva Steve Regina Kachuma, wewe usiende mbali mama. Haya chicha ndani sana. Haya tuko ndani ya mitambo. Haya kwera udina mbere gwikira imburu kumaina mabiro kuona ukiri ndani ngere mwoyo imera ke balwano kakwerugira amaisisi atumia ngotida kambe imanda leone zikadokia mezie amaisisi atumia ngotida kambe imanda leone zikadokia mezie Enjoy atumia motika nione roro Ondiwe gate mwere aria mora gwira Okoima mwara nyondo athia kwangeko Kaigire tuangithagie mwana runyondo Ndago testing twist Eo style ndiwe warutako Enjoy atumia motika nione roro Ondiwe gate mwere aria mora gwira Okoima mwana runyondo athia kwangeko Kaigire tuangithagie mwana runyondo Okoima mwana kinyondo athia kwangeko Kaigire tuangithagie mwana runyondo Ikuona gutagiririe mwana erithio Akorwo ndukumurera tiga kumugia Ona muthie ciama mutigarura watho Gukua iumĩri kenda nĩ yanyu Ona muthie ciama mutigarura watho Gukua iumĩri kenda nĩ yanyu Ikwokithia nĩ wĩra wanyu nocio nĩ watho Uregana noguo nĩ gũkararia Ngai Waga gwathĩkĩra thuri no kuna watho Cemaniai na mũmenye ti mune watho Waga gwathĩkĩra thuri no kuna watho Cemaniai na mũmenye ti mune watho Oigagira sukari nienye nduvia Inya maguta Akuria kavatine Umana buto Wera ya Kenya Ayona Atake kuo Ewa oteiria Ewa ndoe mama Yendoraga Otapoga mweturia Nikavangai Angetoire guku Nangamera Ndoage kuagira Eida maguta Mama ida sukari Nano gukoro Anyereria gikuo Gitumia ingi Matuire maingiro Ni sukari Mirimo ya ngoro Eida maguta Mama ida sukari Nano gukoro Anyereria gikuo Gitumia ingi Matuire maingiro Ni sukari Mirimo ya ngoro
kabo ndandigere niwanje maneria na maria uruirwa kabo ndandigere akinya mokaine akemera tere igai kabo tukajwezai nakiaramera wewa maria omuero via enegoluigane nakiaramera wewa maria omuero via enegoluigane iegarua deta wamera netui ngai kania nenda uvia netui ngai kanenda amwari netui wa bandalua baruira nyo wa bandalua baruira nyo haya twende sana tuma request yako hapa ndani animodoni kaikire uizia movea ikalega nyama animodoni kaikire uizia movea ikalega nyama yeka ikatenda amwari netui kaikania nenda movea netui nanga tuadeta wamera netui wa dalu karuira kioro wa dalu karuira nyoba wewe Eva Steve wacha maneno yako haya fanya kazi waria matura kia maikotene nio matugucirie tugiuka kuo baba na maito matuire mariraga makiuria mwana uyu witu akaimatioke kananda wewe kia maikonga iro ni andu itu na makonia yenda mamaterie niguo ndainuka ndikae kwĩrira ngeno na mĩago na njoiri gĩa thayũ mĩrĩ gĩa maiko gĩgĩakwo ndarĩ kuo na ndirĩ ndĩ ndainũka gwitũ mũciĩ gĩgũtaĩrio mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo ngaiyĩrwo nĩ andũ aitũ thiĩ gĩa thayũ kanana Danis Kemonio Kenya Jue nakuona sana baba haya ya maikonga yirone ando itu na makonia ngenda mamaterie niguo ndainuka ndikae kwĩrira ngeno na mĩago na njoiri gĩa thayũ mĩrĩ arĩa wathiĩ kunda kamũthu arĩa wathiĩ kunda mũng'arĩkia arĩa wathiĩ kũrũkici mwana witũ ngũria ũkaimatoke kanana haya korogekia request yako nangaikurikania mwerori wa Mboyo TV hapo chini iko namba 0742283346 korogekia kido hao turokenyitirira jaba ya rodere na korogekia request yako bakugani sorry haya Ejo matenda kwĩcirie nĩnjũĩ gatiaraire mũciĩ athimũ ciaku citindioyaga athimũ ciaku citindioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũkire Nairobi na ndatwĩre wĩna mũiro ũĩndio gĩcagi na ndarithika kuona njui ya nja na ndarithika kuona mburo irenge Monia wake na Joy Isa Joy ategiuma muciĩ nĩndakũendirie ngĩkwĩra nda gĩgwitũ gĩcagi reke
Mario maeni Dadire di kakona moi kionge Dadire di kakona bulo ilenge Mamine wadokiria kamari Tondokire Nairobi nanda tuire Wina mwiro uindio gisagi Nandarithi kakona jui anja Nandarithi kakona zaidi jiki Mary Willis nakuona sana ndani ya mitambo juu yaja iko top. Haya ati tuonana ire nake twathire nake iri kwindikaci kũu nĩoĩ gũtiendagio cũrũ Saturday ngũire nĩtwathũkirie Saturday ngũire nĩtwathũkirie Mamine wathũkĩirie kamari tondokire Nairobi na ndatwĩre wĩna mũiro ũĩ ndio gĩcagi na ndarithika kuona zaidi jiki na ndarithika kuona jui anja Danis Kimunio akauga Shomora ukipata jui aja Shomora twajuire nake kinya thaa kenda tukioya umba tũrorete gwake twakinya gwake switi tũgũkĩoka hau haki reke ciana ikome hau haki reke ciana ikome Mamine wathũkĩirie kamari tondokire Nairobi na ndatwĩre wĩna mwĩro ũĩ ndio gĩcagi na ndarithika kuona zaidi jiki na ndarithika kuona jui anja Eunice King'ori twende sana Iwangezindwe umba ungore Ni kama kisingionora mbaru India gitengi vote muko Niakiliora ndia neitana wote India gitengi vote muko Niakiliora ndia neitana wote Tuine Wendo athiko ici ninde angurie Iria kwa mando nyumbanire Ibendera yarikie arurukio Niukumenya njĩtagwo Azuku Ibendera yarikie arurukio Niukumenya njĩtagwo Azuku Regina mwambia Shomore twende sana sauti iko sawa Iwajitindwe theu Iwajitindwe thembesa na inya Kairitu wenywe mai uthakare Tondu thikũ ici kandi nĩ nditũ Gũtirĩ ũtareĩta wakiri Tondu kandi thikũ ici nĩ nditũ Gũtirĩ ũtareĩta wakiri Tũine Ndo thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe Iria kwa mandũ nyũmbanĩre Bendera yarikie arurukio Nĩũkũmenya njĩtagwo Azuku Ĩniĩ nĩũkũmenya njĩtagwo Azuku Haya ukiwa ndani ya mitambo Nĩrĩmuruka mandũra Ndũngĩrĩa nyama yakwa ũndige Ndũngĩrĩa ngũkũ yakwa umĩrie Ndingĩthũra kũrenga thigino Ndũngĩrĩa ngũkũ yakwa umĩrie Ndingĩthũra kũrenga thigino Tũine Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe Regina nĩwaigua Iria kwa mandũ nyũmbanĩre Bendera yarikie arurukio Nĩũkũmenya njĩtagwo Azuku Haya tukiwa tumesonga sana thĩinĩ wa Mbayo TV kĩnandũ kĩrĩa tũka kwĩra mũnene wa Mbayo TV korwo gĩikia kanyamũ hau korwo tũkĩnyitĩrĩra njamba ĩno ya rũrĩrĩ Aniĩ wĩkate ũmenye nĩ kwenda ũtige gũthimagĩra endo na kaiyũri
munyinagia gicande atata mwana ndigwa ona kari wenda ciarĩirwo unyamaragie haya anie nenjoe kuma ciaro ndũrĩ waring'o itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ereirwo gĩkũrinũ-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ haya hĩndĩ ĩrorĩtie mũhunjia wanyu ũrĩa kwenda aranjĩrire itaimono icinwe itionuĩtaga itiũtungoroku tondũ nĩoneire wake etereirio muoyo tũthiĩte wega mũno andie mwana wa ngongu ngĩcĩria nĩngonete kĩndũ wakwa tiga kũherithia korwo wamenya mũnyeni arĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre mwana wa ngongu ngĩcĩria nĩngonete kĩndũ wakwa tiga kũherithia korwo wamenya mũnyeni arĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre fungua mũlango mama na ufungwali wa moyo ni mami nĩ mũmaku mwendo ekũrũganya mami akaetangu kanuma irumi njũru iria nĩitangĩgweta akĩnjĩtaga thata cia mũndũrũme we mwendo ataikara thĩ ũcokia ngoro ndu wone thĩna twana arĩa twĩna hekaũ wagethaga kaũ amwendo mure kiura wona toriganĩirwo nĩ mbere akacarini John Giga kayariganĩirwo hai twĩnawe marũrũ iwanyendete kwĩmbi okagĩraga tene ũkandugĩra ndai atwathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga ara-inĩ wendo twetagwo aragi-inĩ kwaga kwaria na ndũ we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndu one thĩna twana arĩa twĩna kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendo mure kiura wona toriganĩirwo nĩ mbere akacarini Madenge Alex na kuona umerudi yeah we mwendo athiĩ nawe gũcarie kande kũoe wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũchi indo ici ciothe ũrona tũthũkũmĩte na ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndu one thĩna twana arĩa twĩna kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendo mbure kiura wona toriganĩirwo nĩ mbere akacarini umesahau mama haya tũthiĩte wega mama kinya kwaheri bye bye wendire tabe ũnjigananie ta mĩaka okea kabiro ũkĩnjakatatia maiga mami mama kinya kĩanjĩra cere mama kinya kĩanjĩra cere andũ a Kayole Junction andũ etagwo Nebraska geithĩria kũi mũno kabisa haya na watu wote wa diaspora mũkorwo mũgĩkĩgeithĩka mũno na mũikia kanyamũ Madenge Alex rusha kitu na keina hai wow yeah niona cena nĩ ũkũgĩa na mwĩrĩ ũingĩrie na korwo ndũrĩ komaga gĩtetia Ngai mũkĩmũragia wa ithaka kaya kwakire nakĩ ondũ akĩina karĩmbo gakara wajibika kuona ukiri ndani sana Eva Steve kakiuga ukiri kuwa ndani ya mitambo tuthiĩte ũguo tugakiona Roski Wara salimika mama John Giga aha gĩthĩnji waduta
Sawa sawa baba. Ngakorera murori wa Mbayo TV dinabere wikitie kido hona mane 0742283346. Rogekeria aljabe Joragia mwana ketwe murwaru. Aya. Nondimenyete mwana ketwe nduriaga. Ukaria muguka. Aya. Ukanywa gikombe. Yego. Ukanywa kanuthu. Uriago ndiriku. Unyuaga ngiri. Ukaria 50. Unyuaga ngiri. Ukaria 50. Ndiorimo. Aya. Ndiorimo. Joragia mwana ketwe murwaru. Aya. Nondimenyete mwana ketwe nduriaga. Ukanya kanuthu. Ukaria gikombe. Ukanywa gikombe. Unyuaga ngiri. Ukaria 50. Unyuaga ngiri. Ukaria 50. Ndiorimo. Joseph Maina Neolimo akakiuga niko ndani ya Galleria Shopping Mall Salimika baba Regina Neolimo Anarumenya nanokionda igande arie ukanyuĩrĩire nĩyo gatinde karĩrita na ningĩ mũthiĩroga-inĩ na ũrĩa rĩthũcĩrwo mbũgũ na mũwerithia kĩandangĩ kĩgiria nĩkagunĩka na mũwerithia kĩandangĩ kĩgiria nĩkagunĩka nĩ kĩa mama ndaua coro na nyandĩrĩre no ngũikĩra yũke mwendwa oinye iwa wona ta gũkua ũregaregerie imwendwa kejia oegarĩ igũrũ ona unyũke aendo vicio iunjũa mwĩrĩ tigũkĩgandari wendo ĩcama kĩrĩrĩ kĩũnĩ imwendwa gutiao ona kugo ũrĩ kĩmwendo ikinya njererũke Joyce Maina nakuona nasema uko tunde mama salimiana nyumbani Lauren Clear mwenye Kenya Jui anasema Imatoni ngoeo ni atani keigua rĩngĩ rĩu nĩndĩtũranĩtie ona kaba wendo waku ando kwerirwo koja umiza matumbo na mũnyaka wa mũndũ ndũri hĩndĩ ũngĩmũhetũka na mũnyaka wa mũndũ ndũri hĩndĩ ũngĩmũhetũka nĩke wa mama ndaua toro na nyanĩrĩre nĩwe ngũikĩra igĩũke mwendwa oinye iwa ona ta gũkua ũregaregerie regaregeria Matenge Alex regaregeria papa Twende sana Aya Eni Moko Samson umerudi baba asante sana Rusha kitu nani Miranto ira kũthaithĩte ũkanyĩra nyambendi enjaro ira kũthaithĩte ũkanyĩra nyambendi enjaro Hani Ando kwerirwo koja umiza matumbo na mũnyaka wa mũndũ ndũri hĩndĩ ũngĩmũhetũka na mũnyaka wa mũndũ ndũri hĩndĩ ũngĩmũhetũka nĩke wa mama ndaua coro na nyanĩrĩre nĩwe ngũikĩra igĩũke mwendwa oinye iwa wona ta gũkua ũregaregerie arata muria mwinyuothe mũgoka wakwa Jumapili na mũthaitha mũtikanatĩre mũgoka ndĩmugĩre oro mĩaka 10 rĩu ĩrĩ gũthira kuma rĩrĩa ndokire taũni ũyata na ndũraga wĩra atingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa na nĩkĩo ndaiga ndĩkaba kũinũka tondũ mbeca ũicia taũni acioka akagũrana nacio ona tangu tũraitarĩ mũka atĩ rũciũ warararoria atĩrĩrĩ ndũ wĩna ihoha mũhihinye
Twende sana. Yego kageria kugaya pesa Nesia mboga kana nesia motu Nia nyumba kana ngure guo Idavule ungona ndiri arema Na nikio ndaiga nikava kuhomu Tondu pesa uithia tauni mukua Nasioka akagia mundu nacio Kuona tangu turate bajara Edona tangu turate bajara Haya ikiwa ni kipindi ya lala salama Ina tauni ngure kuria doige Oi ngure atoneri Nikuri wokire gwetha mbeca tanie Na nikuri ware irio riangi Na nikio ndaiga nikava kuinuka Tondu mbeca uithia tauni mukua Nacioka akagia mundu nacio Ona tangu turande bajara Ona tangu turaitari mundu Purity Kesha rauga atiriri anangoja Mombi. Mombi still waiting. Okua wito wena ihoha. Okay, jina ni Guarolia. Okua wena ihoha. Unaulizwa baba. Chunga sana Regina. Haya. Yeni. Kwa Mboyo TV kinandokia neto. Hagage kuira ukama. Urushe kakitu. Kuja na hiyo design. Weka kakitu baba. Aya. Twende sana. Megua hau. Usikanyange mitambo. Twende. Oh yeah. Kakikuchika. Simama juu ya kiti. Tingisha kidogo. Yani mikono. Wow. Aya. Ah. Na ikiingia sana. Shamora. Wow. Ah. Tora sawa kwani twende ine Ukiuga turare no turare Eire tiga gukararia Ona tiri ungetwika sukari Ona tiri ungetwika sukari Ona ungetwika guo Inguinera dikai anja Aeri ja mwana wanjeni Paoro mwana o iwito Nini wa ithaka muziare ni jini Nini wa ithaka muziare ni jini Haya Kuinera dikai wa waja Amaro mwana wa anga Ninera Regina amaito Ninera mokua wito Nenio ajeni musiara ni jini Nenio aidaka musiara ni jini Yeni Tokiri na waidaka wajeni ndani ya mitambo Nagia kedo itake kuhe mukua Inwa kama imamo anae Anakere itake onera Nosigo nyega endo ndure guoya Nosigo nyega endo ndure guoya Twende sana Roski wara wacha hiyo maneno Acha mkuo Samso Limu enori kuiho hayani Ai Nadie kora gosaria indo Kino kegwito moranga Dwarire jini enere osiari Kenere jini akenere osiari Dwarire jini akenere osiari Kenere jini akenere osiari Twende sana Ikiwa ni ndani ya mitambo ya Mboyo TV Tukithiite wega ta wega tukirorete kurikiriria
ni mugithi wa one man wa muthenya wa umuthenya muthenya wa Wednesday WCW niyo igikorwo igikirumirira mathaini ma hoini ikirumirira rwambo TV ikorwo gikinyaga maraya tucokete ikereka ria muico tukire mundu witagwo Waithaka wa Jane tukire mundu witagwo Regina Gachuma Willis rakiuga akiri thiini muno Regina agakira Rose Kiwara agikorwo akirora mukuo wa Samson dini kiandwa ya marorania guku mitambo-ini marorania kire ono kindu kiramakia ni riri mambirie kuhoya na guku o guku mitambo-ini yani mambie kuhoya na namba nigetha mahote gugikiria kindu andu aya ni akone kindu ni njikerio na mugitikia kuhoya na muno mwambe muikie kindu. Yes, goko akiri kwamba yo TV kinando kia ndito thina mbere utwirorereire uturumirire no wakiona ugagita murata waku ndagakorwo agikihitukwo ni mwago uyu wa Waithaka wa Jane gaikurikania hapo chini iko namba korwo ugiikiria ajabe no waigua mururi ucio wakorwo ukimiikiria kindu Ibrahim Nasser wewe kwenda sana korwo giikia kindu hau namba ni 0742283346 ukorwo ugiikiria ajaba ino kindu nigitha tukorwo tukirathima mururi ucio tukorwo tukimigemeria athiguku aba host tiga ora wewe wacha hiyo maneno Regina. Yes, tuthite owega ta wega ndiro tukorwo tukigira ikereka ria muico arauga ati Regina arauga atiriri our host thoma hey Regina ino yake ya thiko. Yes kidimirore hari eri Regina na we Regina weri ende kunyite na hatika yes our host tiga oro usio wakurekia niki arauga we Regina unasema nini? Andika kitu inasomeka mama. aya Eros Mwera arauga ni ihoha Ruski wa arauga ni ihoha kweli ani guda guy nyamuri ure asante sana matikire yarereirie ndu ni kigitumire twahituka rwimbo ruu matigirwo hau mundu urauga atiriri arenda gukunga umomandi ati guka guy ngauma umandi ati uko wewe urara giko nyamu nario wewe chunga sana tiga uhoro wa kuri Regina tunaulizana nini? Arauga tiga uhoro wa kurikia ati tutikarikia na ihenya Ngai ruwe ndenda tukorwo tugicoka ikereka ria muico nigetha ukorwo kimahutini na ndu urahutia rwimbo ya rugikorwo rugitia gutari mundu special uyu ni kuruma na ararumba kana uga atia tigana ake Ibrahimu ndi ni kiarakorwo akiuria no gwiciria atiriri ni mundu areta witagwo uguo riu ndeciria kuringana na mulolele we Ibrahimu wewe chunga sana baba ndera tukirikireirie uguo nigetha tugikorwo tukiugira mwiroreri uhoro haya twende sana kibaruru ni taibuku tuni mumbi itutoende munini ndio ikoreire nako utire thogora itangiria koneriki tondu maigaka igatende na nie ngaigaka watene uyu mumbi ni worire ndukio thaka wa kimerera ni kiugo waconi ini misaga muno riria warugaga cama ito tondu riu akimenyire ugikira baba wito itire ndariganirwo riria ndakwaragiria ugicoracoraga thi maitho maihurite thoni narora maitho maku thiini tonaga future no riu ndumenyaga rukiara kana rukiaceka uyu mumbi ni worire thukio thaka wa kimerera ni kiugo waconi iminyire ugikira baba wito no akohenirie nduri mutha koguo mbito nduri uwe hakanagio thiri mwengarigo niwe taririkano gicina njuiri ukaka itumbe ndonago ana kamuraika ngamicio nducio muno uyu